Thibitarĩ-inĩ wa St Martia Mulumba mwena wa Thika nĩkuo Eunice Wambui aragĩrĩire ciana ici cia Kenya, ĩndĩ kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũramũtungatagĩra, mwana ũmwe wa Wanjirũ nĩ arakuire ndagĩka nini tu thutha wake gũciarwo. Na gũtuĩka thikũ ciake itirakinyĩte biũ, rĩu mahinda marĩa arokire nĩ kuonania nĩ emergency, tũramũprepare gũthiĩ CS tondũ already nĩ arĩ na scan ĩronanĩtie ena twana twĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũramũtwarire theater tũrakorire ena twana tũna na kamwe karĩa karambĩrĩirie kuma gatinahota gũ-survive tondũ nĩ karakomeirwo nĩ tũu tũngĩ, no tũtatũ nĩ tũrahotire gũ-survive. Tũrahotire gũ-save tũu tũngĩ na tũra-save nyina. Wambui hamwe na mũthuri wake maugĩte kũgĩa ciana ici inya nĩ ũndũ wa magegania kũrĩ o, amu marerĩgĩrĩire kũgĩa ciana igĩrĩ tu tondũ ithimi cia hau kabere cionanagia atĩ akuĩte ciana cia mahatha. Kĩrĩa kĩa mbere nĩkĩo ndeũrire tondũ nĩma ndakĩgĩa ciana ndakena ngota kuma maintain atĩa. Tũmwana ũcio nĩenda kũrĩa na kũnyua, bibi nĩenda harĩa arenda gũikara aikare hega, atuikaraga single. Kũgĩa ciana ici ticio cia mbere, nĩndĩ kana kangĩ ge class 2 kena mĩaka 7. No ndiacoka ndĩrĩra Ngai nĩ ngatho tondũ nĩ kĩheo. Kuma hau nĩguo ndĩrakirire ndĩrakĩona no nginya wĩtĩkĩre tondũ ndũgoka no nginya wĩke atĩa, ũndũ woyagwo ũrĩa ũhana. Rĩu no njugire nĩ ngatho kwĩ Ngai. Wambui na mũthuri wake maugĩte nĩ makenereire kĩheo gĩkĩ, ĩndĩ nĩ marabatara ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩheana indo itiganĩte iria irabatarĩkana nĩguo kũrera ciana ici, amu ihinda-inĩ rĩrĩ matirĩ na ũhoti wa kũhingia mabata mothe ma ciana ici, na makĩria kuona matireharĩrĩirie kũgĩa ciana nyingĩ na koguo mĩbango yao ya hau kabere nĩ yatharara. Ũngĩkorwo na ũhoti wa kũndeithĩrĩria na kĩrĩa ngĩndeithĩrĩria, tondũ ciana ici nĩ irabatara diaper, nĩ irabatara kũbindwo wega, ũndũ ũngĩkorwo na ũhoti no atũririkane tondũ ciana nĩ irathimo. Tũtirĩ na ũhoti ũcio wa gũcirera. Na rĩrĩa ndaiguire ũhoro wa twana tũna-rĩ, nĩ ndĩramakirio hanini tondũ tiguo ndĩrerĩgagĩrĩra. Ndĩrerĩgagĩra kuma twana twĩrĩ kana kamwe. Ndĩambire kũmaka nĩ ithabu tondũ rĩngĩ ũragũrĩte nguo cia ciana igĩrĩ, rĩu nĩwona no nginya wagĩre nguo cia ciana ingĩ igĩrĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ wa Wambui, ciana ici ithatũ nĩ igũthiĩ na mbere kũrorwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda mbere irekereirio nĩguo kũgacĩrithia ũgima wacio wa mwĩrĩ, tondũ igĩrĩ ina kiro 2 nake wa gatatũ arĩ na kiro 1.9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.